uroma makwega kuraga o tugithii na mbere thini wa studio ni turathii na mbere muthenya wa ira urari wa gukungwira International Women Day tugithii na mbere na gukungwira atumia na muthenya thini wa studio ni tugire umuthi ni tugukungwira umwe witu uria hutete itemi rinene thini wa kurehe gikeno thini wa family na miturire miingi ya Kenya jana thini wa itoka cia Kenya mutumia umwe ukoragwo eruteire muno makiria mutumia wanatuhutia na ni akoragwo gituhutia o muthenya wa juma na maundu mega na cieko cia tha iria koretwo agika mutumia wakorirwo akijonga onire kiheo giakwa ni ndikairitu kanini we utanjui na akiona no hote na ndarekire njikare ona ndagika one mwe tandumite kuria kwagirire tondu nionire ni mutumia mwega muno na etagwo Masenongari. Thank you. Amen. Amen. Ni turago celebrate. Thank you. In person. Thank you. In person ni go celebrate agi na ni njiraga andu aingi. Mutumia ucio niwe wonire kiheo giakwa. Ndikairitu kanini muno. Na ndareki na ndajui. Na ndarekire njikare ona ndagika one mwe koguo ni njokagiria Ngai ngatho ni undu waku. Amen. Urorathimwo makiria. Thank you. Na tuwe go celebrate ta mutumia gatha mutumia wiyirwo ni tha mutumia uthiaga out of her way guteithia andu nitukenagio ni njanjo ona riria itari yatuika njanjo yetagwo muiguithania nituonaga na tugatambura wira waku na nikio turagwitire no muni surprise uguo ndanyiha muno ndanyiha mbere ya Ngai na mbere ya aria matwiroreire na mbere ya management ya Media Max. Yes. Kuona ati no mukire uguo na mundirikane ndanyiha muno nawe ni ndi ya Ngai ni tondu waku. Amen. Tondu wa mbere ndonire kairetu very serious. Mundu serious na wira uria araruta tariu karia ga kamera nirona ni kairetu karoneka ni serious. Riu na haria twari riu ni ndetigire thina-ini ta imagine ni ngiona ngurify handu hangi tondu ni ndonete ndikurekia ndui he handu ngikorwo wone ni mundu muno nyitiriire ugakiona ndukwamba kurekia o wetereire Ngai riu ndona uria Ngai agutwarite ikiro icio ciothe ni ngocaga Ngai. I praise God. Na kuri andu umwe mariganagirwo ati ungika wega tondu ndirikanaga kuri hindi Nungari wari na thina na wari na mawageragira maundu maingi muno no ndwatigire Ngai na riria ndiraheana ushuhuda ri njiraga ni Nungari kuri umite so we celebrate you no ukorwo tutingikuriha no ni tukenaga na tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku ndukiambia mageithie kamera na bemwe ino yo ni ndamugeithia inyui eroreri aitu Akameme TV twendete muno na riu nie ni ndiraga ciugo iria ingiuga tondu riu ni ona ndaigua ndetwo meciria mareciririe uhoro wa Selina na ndireciritie maundu mangi no riu kuona ati kambuni ni gukorwo na kanya ga kundeithia ngaigua nyihite muno na njuge inyue ni inyue mutumite tukinya hau tukinyite ona riu ningi cwino yari kiratha ya mundu witwo Njogua Njoroge na wangeci wa Kariuki so twendete muno riu horo ucio ugatumana guo nyihe muno na gacokia ngatho kuri ma producers, directors, management na camera people na inyuothe mutwireroire ni ndamugeithia ni njitagwo Evangelist Masenongari na ndi muhonoku ni nyendete Mwathani na ngakena ni tondu wa kuiguira tha rucini rwa umuthi toguo wangeci ugatumanĩtie kuraihu na ndonire kiheo na ngimutuma kundu aturaga riu ningi tugiwacoka gutungana guku he kundu twari nake riu ngimutuma kuu ari attachment na ni erirĩirie muno kuruta wira na kuria ndamuriirie agitikirika uguo ni ngocaga Ngai ni tondu uguo na njuge uguo uga ni ngereire moritu maingi muno ona hindi yo ndari ona mathina maingi na riu ni njugaga riu umuthi uyu ri ona korwo muturire ndukinyanagira wangeci ri umuthi ni gwikitiga Ngai
gutire kindu kingituma ndigana no nyende kumenya atiriri Nũngari mheshimiwa na ngacokia ngatho ni gugwita mheshimiwa tondu Ngai gutiri undu atahotaga kuri mundu turakungwira atumia na tukakungwira maundu maria makinyukitio ni atumia no kuri mutumia wi haria thi wanakorwo wi thi muno makiria na hindi yo mundu nda understandagi hi no nyende ukorwo ukituma mundu wi thi understand ati muthenya umwe kwanza reke nyambe njurie kiurie ni weciragie kuri muthenya umwe ngitwo mheshimiwa gasa kwi maundu no igwa maundu ngwiciria ni maria tuga na witikio maundu matari monwo maundu matari maiguo ma riu ona tiga mheshimiwa gukorwo ati no ngorwo handu ona kuu twambiriirie ngeiguikana kana no ngorwo handu nyine mbere ya andu no Ngai ahũthĩrire na kwambia kuina na ni ndainaga nginya micemanio minene muno riu maundu mau ni mahotaga muno ona ukorwo ati rwimbo rukihurwo riu ni rwa Mercy Nũngari ndathikagiriria ringi na ringi ndatara kuma haria nyumite aria maria gwitu ni moe tondu ngirereirwo macani-ini uri ni kahinda kariku wanakorwo withi muno makiria Mercy ukaigua riu nie ndingithie uri wakinya kahinda kau ga guteaniria mwihoko waku ni ki giathiite na mbere oi dana kinya handu ndakinyite handu ona nganyua ndawa ala ni nyuite ndawa maita mau matatu ukue ngue ni kwaga bata wa muturire ngona ndingihota guthii na mbere niki giathiite na mbere muturire ni wandituhiire muno tondu Ngai akindua wanduite ri ambire kuongereria mucii fulani mucii ni ndanjirie kurera ciana itari ndagia mwana ala yes ndi munini muno ndareraga ciana itura ria banana ria gathiri na ndire mwana nie mwenyewe ndire mwana na ndirarera ciana ciana cia mamu o makwite ni rugano rurito muno na ni rugano runene muno na ndagerire mathina-ini maingi muno wa mbere kurerwo gwakwa gukura gwitu tureretwo na mathina although aciari akwa na ndimacokerie Ngai ngatho muno baba na mami mekuria kikabu na futi ni muciari uria ureraga mwana wake na wendo na ena thina koguo ona mwina thina mukwagia na ki na mwihoko no riu ni ndacoka ndagwa moko-ini mangi ndagera muturire muritu muno wa mathina ndiraremia nie nimitie mafuti muno huriire andu nguo muno yes no korwo he mutumia uratwa no itagwo wa Kanyi kuu ndanahura nguo kuria guothe ndanahurira andu nguo ni moi uguo nie ni ndonaga atiri bata wa muturire na nwaigua riu mundu atukanagia gukura na mathina guthoma na mathina tondu ndathomire na mathina muno na wa mbere heane pole kuri anakeri kana athuri eri marenjaga kioro thukuru ria ndathomagira Rwaka Primary School kuria Maburuki kiramomoka na marakunikanio no ni marutirwo na ndakinyitie mwena ucio ni akuria Karaji Kibiro na Mbugua ndathomaga primary yo na secondary yo i hau tondu aciari akwa matingi affordire gwika atia gutwara hangi na no ndehinyiririe na ngithoma na riu ndeciragia riu mundu arikia thukuru kana ki muturire niguo ugacagira mathina niguo mokire muno magiuka muno na riu ni ndaikarire muturire wari na ruo na ngiuga uguo andu itura riu ni aira tona nio mani supportaga ni ona ndanaheo irio ni kanitha ala nio ageci wona Ngai anguithitie murigo wa thina gwiciria ni kuma my background tondu ithuĩ turereirwo makambi wa mbere ni ndaciarĩirwo njĩra-inĩ na tambire aciari akwa matua macani makambi ni kuria mweao nyumba na muratua macani na nikio thia kuu muno ku empower andu ana ciana cia kuu atingamira you can make it ona inyui acirwo kundu gwitwo kwa Mbiru kuma kwa Mbiru gicoka tugithie kundu gwitagwo namba 5 kwa Mbiru no kwitwo nyumba itu no namba 5 no guo ni nyumba ira twaikaraga na Kiawaro gakambi riu tugicoka aciari akwa makinyitana makirutaniria makigura a piece of land kugwitagwo Gikabu na Futi neko gwitagwo Gikabu na Futi tondu kwagurirwo ni andu aria matua macani matuo na Gikabu na Futi ungigera edenti nduonaga macani maigana andu matituagwo ro uguo ni guthimwo uguo
tukwenda kwambiriria tondu ni undu wa mathana ni undu wa ndagika tondu twina maundu maingi gukorwo kiumiriria atumia kiumiriria athuri na andu aria othe makuite ngoro no nyende kwambiriria rugendo rwaku rwa guteithania thiini wa program uyo rugendo ruu rwambiriirie ha nie maundu mau ndambirie tena Wangeci ndiri o munini gwitu gutire kwaga twana kuu twi kambio no ndoya gatwana ngona ta gwitu kwi mombe ta gukira kwao no ithuothe kwanja ciana iria itari na mamu wao ni ndarigagwo niki matari na mamu wao na andu a gwitu ni mo gwitu iritu twaturire gwitu tumugithi kamwe getagwo Margaret na Joyce na ndaturadiga atiriri andu aya niki matari kwao mamu wao yani matire mamu wao na ithuĩ twina mami ndi ndathiangera baba wao amahe rutha tugakoma na ugwitu na turakoma thi na ni gapiso kanyumba uguo amahe o tunyumba tunini na riria twathamire twathi gwitu riu gwitu nyumba ya mbao kwanja nyumba urona ina rumu ina haha ina table room na ina kwa mami na ina gwitu na nie ndire sister njiranirwo na imwana ithano na haria hothe mari mageithike ni ndimendete muno my brothers nie ndirenda gukwira Wangeci urire uria ndaheirwo ni wa migunyuki tondu nao mami ri ni meka ati ni magura kegega utuga wakire wa migunyuki uyu wa migunyuki ri he ngithingira baba wa Margaret amahe rutha niguo kuringana na dini ya Gĩithĩramu umuthi thaa kenda cia hwaĩ-inĩ tugicokereria studio twina mheshimiwa Maseno Ngari na akoragwo producer wa Njanjo na turathi na mbere na kumukungwira tondu ni mutumia wirutagira muno makiria amwe aitu ungiheo wira ucio ndungi uhoti tondu ni njui ni wira ukoragwo wi muritu turathire kumenya akoragwo akibalance atia na hihi rugendo rwake rwa gukorwo akienda guteithia andu tacio rwaumire ku andu ni muno marakwa ni cancer mheshimiwa muno it's so unfortunate mana ona ni ndume pore ciakwa kuri family yo na aikaria Mombasa ni horo ina keha muno na twina arwaru ingi muno mena murimu wa cancer ona he mutumia njui wa mwihoko tukoretwo tukiaria na muthuri wake witagwo Ken wa mukuhi igwitaga Facebook na ena twana tunini muno twana turamubatara ni fact karia kanini ndiu kana ona nika miaka 3 uguo ne India lu muthuri wake na nyandikagira muno tuhoe ena ruo muno na andu aingi na by the way ario kahi karia getagwo atia kahi kehoka ndenderu nako kararuire na cancer negathiite India baba no witagwo Steve Njoroge ona utumahe pole kana kau ni kahurukite na karatiga biru nene muno na ni njui Ngai ni guteithia andu tunyitanire tondu murimu uyu uratiga ni wanina indo uninaga andu no kanina indo riu ni ndwikana tugwitana mahoya Uhuru Park ta bururi tuherere Ngai na tuthaithe Ngai tondu u ni murimu ninite Kenya ingi muno no uharitie micie mingi ni ndumagirwo message wake cingarigwo gwika atia ni andu ria mena mabiru ni andu mendirie nginya migunda taitu ihatire mathibitari riu ni ndiui na Ngai angigateithia rimwe tugie na cancer center ona muno Ngai anine murimu uyu tutikuga ma cancer center mau tuthaithe Ngai ni atia Ngai angiremwo gutiri undu Ngai angiremwo ni njitikite gutiri undu Ngai angiremwo tukwenda tucoke magomano-ini ma njira tuthaithe Ngai muno Ngai arotuiguira tha tondu niwe muheani wa muoyo arotuiguira tha na wandu aria matigitwo na mahutitio ni murimu ucio mundu wothe hihi kwao kwina murimu ucio na mundu wothe wina murimu ucio Ngai gutiri undu aremagwo nake Suleiman Ndori mbunge wa Msambweni aroma makwega kuraga tugithii na mbere gukungwira ngatha itu twendete muno makiria Maseno Ngari agitwira uhoro wake thiini wa Facebook guririkanie ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter no ukorwo kinyitanira na ni Wangeci wa Kariuki Facebook yakwa nditaga Wangeci wa Kariuki na Instagram nditaga Wangeci the brand na thiini wa YouTube njitagwo Wangeci wa Kariuki tukanyitanira tugakenanira hamwe riria twi muoyo tukohanagira riria twi muoyo tukagaga kwendera mundu uri ungi uru riria twi muoyo tondu o toria Suleiman okirire muthenya wake watumana tutiwe witu hana atia wega ni kwihariria muno tondu mutumbi ekaga kuringana na kwenda gwake noguo wauga arotuiguira tha
ati wambiriirie wira wa guteithania ri? Ndambirie tene na ni mbere nyambe kamwira tuthi hau angeci ndambure my viewers. Yes. FB yakwa twi live. Evangelist Masenongari Niguo. original page. Niguo. Evangelist Masenongari original page. Maturore hau na nĩ njũĩ me live na mageithĩke na ndĩ mendete mũno nĩ matumaga ngĩe na hinya nduonaga andũ acio nĩ abata makwĩra rĩu nĩ nyona makwĩra we love you wĩiguaga kĩndũ kĩngĩ kĩega ũkahota gũthiĩ na mbere. Njoke hau auga niĩ ndambirie wĩra ũcio tene mũno o ndĩrĩ o mwana niĩ gwitũ gũtirĩ kwaga ciana ũguo ndauga na andũ gwitũ nĩ moĩ ndanarehe ciana kũu no igua rĩu aya twauma ithuĩ twathama kambĩ rĩu niĩ ndonire rĩu ithuĩ tũrĩ andũ ega anene mũno. In fact ona ngĩcenjia kĩrathi ngĩanjia gũcera kwa Bukinya na Monica wa Bukinya no ekĩre mũkonde ũhoro ũcio niĩ ndiaceraga gwa thĩni. By the way tũtũbundithia ũhoro ũcio gũcera na andũ nĩ gũtũmaga influence mũtũrĩre waku? Ĩni niĩ nginya mami atũraga ugaga ĩrĩ ũyũ rĩ atĩ ũkũgerete kũ ndathiaga nginya kwa mũhũri mũciri na nyuma nĩ primary niĩ ndageithirie Njenga wa Karume ndĩ mwana Saitoti onao maceraga kũu niĩ wĩtĩkĩtie atĩa? nake my brother warĩ hau rĩ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa njokete etagwo athiana nĩ arĩ matatũ kana nake aka-empower kĩoneki gĩakwa tondũ ndirikanaga nyũmba ya mũhũri mũciri rĩ hĩndĩ gũtuĩkaga arĩ njera na twarĩ anini mũno nake njĩra macio mũthĩ tũkũrara patĩ kwa mũhũri kwĩna patĩ na gwitũ rĩu nĩ kwambatĩrĩra kuma kambĩ kĩa Waroga nĩ kwambatĩrĩra ngĩgũtha nĩ kwauraga na nĩ kũndũ tũkũringĩrĩra akĩnenga buti cia mami nake agĩkĩra cia baba na mabuti makinyĩte magũrũ nyũmba ya mũhũri ĩkĩhingũrwo ni sofa set ya mbere ndaikarire kwa mũhũri rĩu ndĩkĩrĩ kanini njikarĩte na nĩ ũtukũ na tũgerire iria rĩ mũhuko rĩu my brother rĩ aumanaga na Njenga wa Karume nĩo mahingũra nyũmba nĩ akĩnjiga handũ akĩnjĩra nyũmba ĩyo ĩnginya na thĩ agoka akanjĩra nĩ hotire macitũ akarehe irio rũcinĩ gĩbuti kĩihũrĩte irio tũtwarĩre ciana ici ingĩ citũ na iria nĩ matire mami eragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ wa mace mũrakĩregire gũka patĩ no kaĩ maci na batirĩki maraire kũ na wangecireke ngwĩre ndanjia ndũgũ hau nĩ ngiuma thukuru rĩ nĩ ndokaga ngaingĩra ngatua nĩ ndoka kũgeithia mũtumia kũu kwa mũhũri no nĩ twagwĩtu indo twega twa kũrĩa nake mũtumia ũcio akenyenda up to today family ya mũhũri mũciri niĩ gũtirĩ igongona rĩkagwo na ndiĩtwo ona magongona mau mothe nginya ma mũthee kũhurũka maitũ marĩa makoretwo kũu nĩ niĩ nyinaga no thigithigi ndĩgũgũtiga ya mũtũrĩre thigithigi ndĩngĩndiga na kwa rĩu kwa Monica wa Bukinya ti harĩa mũrĩmo twathomaga nao marehagwo nĩ ngari niĩ ndamohagia nĩguo ũheo lift na ĩroka na mwanake brother yake rĩu nona andũ arĩa marathoma na nĩ maradrive no nĩ ngĩgocaga Ngai nĩ tondũ wao na baba wao na aciari ao tondũ nĩwona maramarehe thukuru ya thirikari kũrĩa ithuothe tũigananĩte rĩu niĩ ndanjirie gũcera ona kũngĩ wĩtagwo kwa Wambũkĩ rĩu hakiri ciaku tondũ warĩ kana nũngari ndendaga maica mau no ĩni niĩ ndendaga maica mau makũrĩa wega ona ndakua irio niĩ ngũkua na kacuku rĩngĩ nĩ gĩtheri kana ngima ya gũthĩa ndameraga twambe tũrĩe ciao ngakena niĩ ndirĩ ndenda reke ngwĩre Kĩnyanya araugire atĩrĩrĩ ndarĩceraga na thĩni tondũ gũtirĩ kũndũ mamũtwaraga athiaga kwĩringĩrĩria harĩ nĩgetha agathoma aka-uplift arĩa mekũ-upliftika me thutha wake andũ marorage ndũgũ mũndũ nĩ aheaga Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩrĩa werirĩria ndamaroraga rĩu niĩ nĩ ndĩrenjwo njuĩrĩ rĩu nĩ marohũra kana makanyitwo ũũ rĩu tũndũ tũu nĩ ndendaga mũno tũingĩre thĩinĩ wa rũgendo rwaku rwa kũingĩra rĩu rĩrĩa mwambĩrĩirie na Gathoni wa Mũcomba mheshimiwa ũhoro ũyũ wa gũteithania wambirie kũ rĩu naguo hau rĩ nĩ waigua nĩ ndateithia ndoka nginya ndathi mũciĩ ũrĩa rĩu Ngai ngwĩcirie kũnĩ train
gutungata makiria Yes. na kuu nä gwitå rä u nä ndatungatä te twana tå ingä må no. In fact ona ndambia kå ina ndekaga magongona ngekä ra na kå u ngarehea Pastor JJ Muigai wa Njoroge ambe nä getha aini acio na nä ndä ndäramenyeka må no na kuma hau rä nä ndanjia kå ina nä kwa ni connect na presenters rä u ningä nä ndendana na PM Squared gathoni wa Mucoba rä u nä ngä ingä ra rigi ä rä kå ä na Kameme nä yanjirie gå teithania tene må no. Haya, reke ngårie kä å ria nä getha å tå hä gio na ithuä tondå nä tå renda kå ingä ra kå ndå rigi-inä må ndå ahotaga kå associate atä a nä raini ä rä kå tagä rä ire gå kinya må ndå eciragia atä rä u wakä ingä ra kwendana na ndåci kana må ndå å rä a wä igå rå rä aku kwambia kå må tanga na nä å ä andå acio kå rä å rä a mendaga gå thigio tondå ndå ngä kä må ingä ra å guo no rimå må ndå agä rä ire gå cerana kå ingä ria ndågå ya andå arä a me igå rå rä aku atä a nä raini ä rä kå tagä rä ire gå kinya na wagä ire gå korwo å gä thoma atä a wa mbere rä ndukanatinde ugithumbura mundu tondu wathumbura mundu ni ekunoga. Yes. No ngikorwo wina thina uhana atia ndukanaonie mundu wina thina wa mbia. Yes. Nie na mangikwira ndi ndamahoya na ndururu na ini ria njoete ire kanjiga iguru biu. Haya, cokera hau ringi ati ndukanahoe ki mbeca na ndukanaonie ndio mistake ya mbere. Taru nyonaga mundu ona mwesimu akiugo kia mbere ni mbia. Ungienda guthi haraya hitha thina waku. Amen. Nuona nie ni ndiraina. Yes. Kiheo giakwa nikio kianjaririirie tondu kuria ndaigua Kameme karathi ndagwaga ku makinyenda othe na ni mahuraga nyimbo ciakwa. Wow. Riu nie ngianjia gwika atia kunyitana nao in fact ora nio manjiraga wa mbere ndukamathohoe mbia wa keri ndukamatangia ngahurira rwimbo gutinda ugigia andu bona muthuri ugire kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza akona ukiina handu niguo kana ihinda ria Ngai nie ni njitikitie ihinda ria Ngai na kwihokeka kwihokeka. Amen. Ukehokeka ati mundu ucio ndari undu angigucukira ni ni ona ndanaikara gwa PM Squared by the way gwake muci nona gwitu kiwaraga ni kunene ndanaikara gwake muci na ona na ndigira nyumba iyo ala nigo kwihoka niko njihoka tondu ona ta riria mwana wakwa ari murwaru ari Kenyatta ndakomaga nake PM nake akanjenjia agokaga koma nake ni ona ndigagwa andu angi ungi mariha na ki ndungihota kumariha no Ngai amarihire tuingire thiini wa wira uyu waku challenges ukoragwo na iriku riu ri challenges ni nyingi muno tondu wira uyu ni wa kwirutira wa mbere uguo umenye uguo wira uyu ni wa kwirutira we mwenyewe meciria maku na indo ciaku na ndimenya niki Ngai ani connectire na mathina tondu thimu yakwa iguragwa o maundu ma mathina nukari ni ngwiyuraga nukari akandeka atia ni ona mwanake uria mwiriga ku host etagwo Kevin nikekite uria kura muhiu mwanake ucio ni ndamwaririe kenda kwiyuraga na ngicaria family yao na ri kundu na kuthika tugitigira ni twa mokwa na nie ni ndaikirio ga postiri mundu nukari arauga ne kwiyuraga gisachi nginyita ndo aciari ake na tugibanga na tukiariria mwanake ucio no ndu ria ungenagia wa Ngai ni aneaga maundu maingi muno no gikeno ni ati ni atumaga ngie na njira ya maundu mau na nginya kuria uria ndambanirie na andu a Kameme ni manutire ni ndikiheo giotangathi na ndambirie guthomaga classified guku Kameme ngithi uguo riu ngituika ni nguingira radio no ni ndingagira na njira ya kuhunjia njira ya gospel ngikora Ngai arani connect muno na maundu maya tondu na ndi radio ingi taru he muthuri ndathondekithirie Nyeri wa kuria Keno mara make maturaga nja eto Kamau wa kuria kugwitagwo Murang'a hau Keno kiria-ini riu ni ona so iria ndaneka ndikoraga ngika show cia mathina
cia guteithania. Nĩ wĩiguaga rĩmwe wĩ drained, nĩ wĩiguaga ta wĩ mũndũ wĩ drained, ũkaigua ta ũtuĩkire helpless kana ũtarĩ na ũteithio? Nĩ nginya ha mũico tondũ rĩngĩ mathĩna mangĩ wa ngeci nĩ ũiguaga mathĩna mau na mũndũ ũcio etĩkĩtie no mũhaka ũmũteithie. Na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ ahunjia arĩa thumbũraga mũno ta Apostle William Kimani wa kũrĩa Nakuru. Nĩ ndĩmwĩra Apostle, niĩ hoera nĩ ndaigua ndĩ mũico. Bishop Theuri, ahunjia ciothe, a Bishop Makariuki, tondũ ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno, ũradini na andũ mena mathĩna maritũ mũno, na maingĩ to maya tũrehaga haha, maingĩ marĩa ona ũtangĩrehe, na no nginya ũretigĩrĩra. Ũhotaga gũcagũra atĩa tondũ nĩ njũĩ angĩkorwo niĩ nĩ ngoragwo nĩ mathĩna mau na nĩ andũ aingĩ, ũhotaga gũcagũra atĩa nũ ũgũtiga nũ ũgũteithia? Rĩu maũndũ mau rĩ, nĩ Ngai, njugaga nĩ ihinda rĩa Ngai, tondũ no ũkore mũndũ kwarĩire ihinda inene no ũgakora ndarĩ aratuĩka wa kũingĩra, no he kĩmũrigo Ngai tarĩu akũheaga. Rĩu nĩ ndirikanaga mũtumia ũcio, tarĩu ta njanjo nĩ tũracakaya nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa wĩtagwo wa Serina ũrĩa tũrakĩire kũrĩa Juja, no nĩ tũragaca Ngai tondũ mũtumia ũcio nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, no Ngai nĩ aretereire aingĩre nyũmba na araikara thikũ 3, ũguo rĩ nĩ ũtatũ mũtheru, nĩ confirmation ya Ngai atĩ kĩu nĩ kĩrathimo. Mũtumia ũcio niĩ ndandĩkĩirwo message ndĩ mbunge, ndahũrĩirwo thimũ ngĩandĩkĩra mũtumia ũcio anyandĩkĩre, ũrĩa wahũragĩra anyandĩkĩre ka message, akĩnyandĩkĩra ndĩreciria mũtumia ũkoragwo ũraraga bara uragĩrwo, kĩhe karũgano. Ngĩmũria ũkũu nĩkũ, akĩnjĩra nĩ Mũiga. Rĩrĩa mbunge ngĩtũmĩra mũirĩtu wĩtagwo Diana Lawrence thimũ, ngĩmwĩra tahũra thimũ ĩno ũndorere mũtumia ũcio rero wĩikaraga nja, wĩikaraga handũ nja mĩnyore-inĩ, na ngĩcoka ngĩborwo rũgano rũu. Rĩu nona ndaiguire ndĩna burden na ngĩikara thĩ na maniarĩ, ngĩmwĩra ũhoro wa mũtumia ũcio tũkĩona tũmũrehe. Nona nĩ ithuĩ Ngai ehokeire mũtũrĩre wa ciana ciake. Wa mbere Ngai agĩtũma tuone ciana ciake matiganĩte nacio 1979 ohwo. Na ũmenye andũ nĩ wega kũnjurianagĩra hari na kũmenya okorwo nĩ arataku wa ngeci makarora ũrĩa ũrathiĩ. Mũtumia ũcio arĩ ona depression, no andũ aitũra matiamenyaga. Akĩhũra kana na mũirĩtu nĩwe wĩyaragia akauga aingĩrire rungu akĩgũthwo nĩ thagiri. Auma njono akiura thakame, andũ manyitire mũtumia makĩmũhũra na akĩrorio njera. Thĩna wa mũtumia ũcio kĩambia wambĩrĩirie hau, no mũirĩtu ũcio ona nĩaugaga atĩ anekora akĩhoya atĩ ririkana andũ arĩa me street-inĩ, tegweta ũguo akarĩra ndoĩ agacoka, tondũ me children's home atĩ nĩ meritwo mamuonekire atĩa nĩ akuire. Koguo mehokaga gũkona mũirĩtu maiguaga makoragwo sister yao. Rĩu nona Ngai nĩonete atĩ nĩ akagera moko-inĩ makwa na acoke amũturĩre njĩra. Ũguo niĩ nĩ ngocaga Ngai rĩrĩa Ngai arehe mũndũ agathondeka njĩra na akamũhe gĩkeno kĩa mũtũrĩre. Na nĩ wĩra ũkoragwo na mathĩna maingĩ, ũngĩ nĩ ũrabatara gũthiĩ na ũtukũ, ũgakoraga thaa thita ndikomete, na njokerie ngatho arĩa njĩtaga ona tũgathi nao. Nĩguo ũhotaga kũbalance atĩa wĩra wa ũheshimiwa no wĩra ũyũ ũigananagia atĩa? No njugire ta ũrĩa Paulo augire atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ ũrĩa ũheaga hinya. Tondũ nĩ Ngai rĩmwe niĩ angĩciona ndiĩtĩkagia, na niĩ nditĩraga mbunge, na nĩ njĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Ona thĩinĩ wa macinani no thiaga, ona ta rĩu he kana ndĩrarera ge kũrĩa Horinga thĩinĩ wa Limuru East, mamu wao akuire akagĩa mamu wao akĩhurũka, kana rĩu kana kau kena mweri ũmwe na nuthu, na nĩ ndiriagĩre ndagatwarĩra iria rĩa nani tondũ nĩ njĩkĩtie nĩ gegũkũra na mena ciana ingĩ. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ no Ngai? Ngai niĩ kĩroto gĩakwa kwanja ũndũ wa mbere ũrĩa hoyaga Ngai nĩ ngĩe na mũgũnda mũnene njoke njake ta rescue home. Tondũ ta rĩu kwĩ mũndũ nyonaga ũguo ngauga na ĩkorwo ndĩ rescue home no ndangĩikara nja. Mama Ũyũ ngĩathi nake rĩngĩ ũkona twana tũrathĩnĩka. Rĩu kĩroto gĩakwa nĩ gĩkoragwo Ngai angĩkahe rescue home nĩ agũkũhe. Amen. Nĩ ngacokia ngatho mũno. No Ngai ũngĩenda kũmenyithia atĩa a Kenya igũrũ rĩgiĩ gũteithania, tondũ ndũngĩhota mũrigo wa Kenya othe.
Ũngĩenda kũmenyithia atĩa mũndũ wothe ũngĩhota gũteithia mũndũ nĩ atĩa Akenya magĩrĩire kũmenya wĩgiĩ gũteithania, tondũ andũ acio woyaga makoragwo mariganĩtie na andũ, macemanagia na andũ na marĩ na andũ ao. Ũngĩenda kũmenyithia atĩa Kenya? Niĩ wa mbere no njuge atĩrĩ, na ngũcokeria ngatho wa Ngeci onawe ona mwĩna Njogu mwanateithia andũ, na njuge wa mbere gũteithania ti mbia, tondũ tũtirĩ na gũteithania ti kuga ndũrĩ na mathĩna maku. Ngai niĩ hĩndĩ nginya hũragĩrwo gwakwa gũtirĩ mũtu. Gũteithania nĩ wa mbere twĩragwo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, na Ngai atwĩhokeire andũ acio, na niĩ nĩ ndigagwo kwĩ maũndũ ũngĩrora ũkona mũndũ ũcio maũndũ marĩa aragerera na hena andũ hau, tũcokie ngoro ya mũndũ. Tarĩu mũtumia ta ũcio rĩ atũraga auragĩrwo handũ barabara-inĩ mĩaka mĩingĩ aurĩirwo barabara-inĩ na nginya kũgerera maruo maingĩ ma kũrĩpwo, na kũrĩ ona andũ aingĩ maragerera mathĩna. Wa mbere ta bamĩrĩ reke andũ makaiũkania, andũ maiũkanie, ona society ona itũra tũkenda kũmenya andũ maikaraga atĩa, andũ kũnjuria na hali. Tarĩu niĩ twana njikaraga natuo na njokerie Ngai ngatho na aciari akwa ngatho, tondũ tarĩu kamwe ke hau getagwo Kanarĩ, rĩu kena Natharĩ. Ciana icio ciahingagĩrwo nyũmba, nyina muoyo nĩ gũcitiga citigire agĩtigĩra mũthuri. Mũthuri athi kũrĩmia ethe mabuti-rĩ, twana twatigagwo nyũmba. Kana kau ndagatwarire thukuru karĩa gakũrũ Natharĩ kana 1 na 13 years karĩa gakũrũ. Rĩu nĩwona rĩngĩ ciana nĩ irararĩra na tũrarĩa irio tũgatigia. Kũrĩ atumia marathĩnĩka na twĩ hau na twĩna Ngai nĩ atũrathimĩte. Gũteithania ti gũkorwo wĩ billionaire kana wĩ millionaire, nĩ kĩu kĩnini na ngoro ya kwĩyendera. Nĩguo tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene wa gũteithia. Nĩguo tondũ mwana ũcio ekũrĩa niĩ nĩ thokagio na ndĩrĩ kana nderaga tũikaraga nako, na gũtirĩ ũndũ mũnene, nĩ irio iria mũrugaga mũtiongagĩrĩra na kũmũhe na nĩ ũtũmaga mũndũ aigue wega na akaigua na ũndũ wa gũtũũra kauga Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ ndeithĩtie mũndũ. Koguo gũteithania no ti mbeca ũguo, ti mbeca no kwĩrutĩra. Tarĩu ona kairĩtu karĩa ka njanjo ka mũtumia ũrĩa karĩa tuonire ũrĩa warutirwo ng'ong'o ũrĩa ũkoragwo mentally disturbed, nĩ njikaraga nako ngagatwara thukuru ngakagĩra. Ona mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa Dennis ũrĩa twarehete njanjo, mũtumia ũcio mwana wake akĩũra onekire mũrage, ngĩona thĩ mũno, ngĩona mũtumia ũyũ nĩekũnindi kwembawo na njokie ngatho no ndugagĩra rĩu arokire kũharĩria tene. Rĩu nĩ mũtumia ndĩte mũno na gũtirĩ kĩndũ tuongereire kĩrĩa tũtarugaga. Ĩni rĩu-rĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ maya nĩ ũtuĩkĩte tested na tũkona ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka maũndũ maya ũngĩheo funds. Ko wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa ũtongoria, wĩ mũmbunge, ũngĩrĩ na mbeca icio no ũngĩrĩ na ũhoti, tiga kũndora ũguo ũrandora. Nĩnjũĩ ndĩrenda ngũrie kĩũria kĩu no ngũkũria. Kĩroto gĩaku kĩa ũteti nĩ kĩrĩkũ? Ngai niĩ reke ngwĩre wa Ngeci, niĩ kĩu no henanirie, kĩu no kũhenirie, no merirĩria nĩ nyendete kũ reach out society mũno. No njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa ona ndiakĩrĩte ngeciria no ngorwo handũ ta hau. Rĩu niĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrũ waku Ngai 2022 ũngĩkenda ũrĩa ũngĩenda, tondũ ona no ahe mbia, nĩ ona no ngĩtue wa ambassador, no nduwe wa ambassador, no nduwo Ngai no akĩũria gwĩka. No atuĩkire kĩu atuĩkire gũtirĩ ũndũ atangĩhota. Mũndũ angĩenda gũkũ reach out nĩ ũndũ wa njanjo, mũndũ angĩenda gũkorwo agĩgũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe, ũmũhe kiugo kĩa mũico no twĩre tũngĩkuona kũ Nũngari. Rĩu niĩ-rĩ wa mbere njuge atĩ niĩ ndirĩ mwagi, namba yakwa nĩ ndĩmĩheanaga na no ngwĩhoe please ũkahũrĩra namba ĩyo hĩndĩ ya mathaa ma wĩra, na mũno mũno nĩ ngenaga nĩ message, tondũ message ona ndĩ mbunge kana ndĩ macinani nĩ ndĩmĩonaga. Namba yakwa nĩ 0722 59 83 38, 0722 59 83 38.
nĩ ũkũnginyĩra na namba ĩyo na njokie ngatho mũno, njokeria aciari akwa ngatho na bamĩrĩ yakwa yothe, ona arĩa tũciaranĩirwo nao na ciana ciakwa, na njokerie timu ya Njanjo ngatho, Maninyari na Producer TV na arĩa othe tũteithanagia nao, Ruse, Winnie, Pastor Mugo, Pastor Ben na inyuothe nĩ timu nene mũno. Ngai wa muoyo amũrathime, na njokerie Media Max ngatho nĩ ũndũ wa kũhe platform ya kũruta wĩra ũcio nyendete mũno. Wĩra ũcio nĩ ndĩwendete mũno. Thengiũ nĩ kũhe platform ĩyo mũhete ngahota kũruta wĩra ũrĩa nyendete. Thengiũ na kũrĩ andũ arĩa matũteithĩrĩirie ũhoro wa Selina, na njuge wa Selina tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Juja Farm Cemetery, na tũkamũruta mocarĩ ya KU thaa 3 cia rũcinĩ, na tucoke igongona na mathiko nĩ hau Juja Farm. Andũ a gwitũ kĩa Warũgara na Gĩkabũ na Buti na kũu guothe nĩ ndĩmwendete na twĩ hamwe mũno, na njoke ngeithie nyendere atumia othe arĩa tũkoragwo nao Kiambu Assembly, ndĩmere Happy Women's Day. Yes. Thank you so much. God bless you. Mathe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũragũ celebrate na tũgũkorwo tũgĩ celebrate nawe, na nĩ tũkũharĩrĩirie a surprise mũthenya wa mũthenya tũgũkũrĩanĩra keki tondũ nĩ tũragũ celebrate. Na tũgĩthia na mbere na gũ celebrate atumia arĩa angĩ othe makĩrĩ na kũu thĩ tũgĩ celebrate Nogari. Karibu sana. Thamaki wa thamaki. Welcome. Nĩ wamũrehera gakeki? Mũhagi. Thank you so much. It's a wonderful man. Yes. Ũkwenda kũmwĩra atĩa? Kwenda kũmwĩra nĩ mũtumia wa bata na nĩkĩo Team Prison nĩ makũririkanĩte tuko surprise ũmũthĩ tondũ maiko make makowe manene, nĩ mũtumia wa kwĩrutĩra. Nĩguo. Koguo ona mũkĩmũhucia ũmũthĩ rĩ nĩ ndekĩrire tiki, nĩ aranjĩrire na ndĩrera Ngai thengiũ tondũ wa njĩra rĩrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ ndatumwo nĩ Team Prison, tuthiaga nake Prison, nĩ mamu witũ na nĩ tũmwendete. Na ikĩo twamũrehera gakeki tũmwendete na akinyĩre hau na Ngai wa muoyo amũrathime. Haya. No igue ciugo icio? Nĩ arũmio keki. Tũgĩthiĩ na mbere na gũ celebrate atumia othe tũrathiĩ na mbere na gũ celebrate Mercy Nogari, ũmwe wa atumia arĩa makoragwo merutĩire. Gũtirĩ andũ mendaga kũ associate na thĩni, nĩ andũ anini mũno mendaga kũ associate na thĩna, and today we celebrate you mama. Oh, thank you so much. Thank you so much. Ngai na ndĩmũrũmie. Ngai no mũnjĩke maũndũ ta maya. Nĩ mwathani wĩkaga ũguo. Happy Women's Day. Ona mũtumia wa magegania na nĩ wĩbaritaga mũno no rĩnjĩta gwĩbarita. Winnie arĩra ng'ata na nĩ ugaga angĩkauma kũu nĩ agoka tũrute wĩra, nĩ ohetwo nĩ ũrĩ mwĩta aya na rũgano. Akĩarũme anjĩre o hanini karũgano kau. Nĩ tũragũ celebrate. God bless you. Ngai arokũhe hinya. Andũ a kamera nĩ mekũrũmio baadaye. Ngai arokũhe hinya. Nĩ tũgũgwĩta ũtũhe rũgano rũu na o hanini nĩkĩ gĩathiĩte na mbere? It's about Fred, nĩ arata ndaciaraga nao na kũrĩ 2013 nĩ ndahorirwo nĩ my friend thimũ na akĩnjĩra nĩ mũrwaru njethe ngari ndĩmũtware thibitarĩ, na tondũ nĩ mũndũ twateithanĩtie nake na nĩ andeithĩtie rĩ ndekire o ũguo. After kuoya ngari rĩ rĩu nĩguo ndacokire ngĩthiĩ ngĩkora nĩ plan it's a wrong story, nĩ plan mabangĩte kũiya ngari ĩyo. So nĩ ndanyitirwo ngĩtwarwo Upper Hill, from Upper Hill ngĩrutwo Upper Hill ngĩtwarwo Kasarani ngĩikara hau about 4 days, na maciendi nĩ manjũragia nĩ ũgũtũtwara kwa mũtumia ũyũ, ngamera tondũ I'm innocent. From there nĩ ũndũ wa investigation rĩ nĩ ndatwarirwo Makandara court na ngĩheo bond ya 500 na swagiti aciari akwa matingĩahotire kũriz. So yahavire ndorora Ng'ata Prison. By I thank God kĩrĩa gĩatũmire thira Ng'ata. Nĩguo. Tondũ nĩ ndanjanjaga andũ arĩa manyitĩtwo. Nĩguo. Na rĩu ndakinya kũrĩa ndacokire ngĩona atĩrĩ ũrĩa ndĩmanjanjaga tiguo. Nĩguo. Rĩu nĩ ndaikarire kũu about 8 months. Nĩguo. Na no ngari nĩ okaga gũtũrora. Koguo ndamenyeire no ngari prison. Na rĩrĩa ndahoire Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ngauma prison mwathani nĩ ngetha no ngari tũrute wĩra ũrĩkũ ũyũ. Na ndauma prison ndamwĩthire no acokire kũmenya rũgano rwakwa cira ũthirĩte. Ndarigaga mũndũ wĩrutagĩra ũyũ ngĩthiĩ njera nĩ ndĩmũkorire nĩ arutire mĩtu ya cabaci rĩmwe ngĩmũria Winnie
tondu no ukawokire kambi-ini yakwa ri mwina macebeni ri na marathimo muno that prison team aria mandoraga njera na utongoria wa njera urathimo ni kuhe marua ma agikwira rugano he reke ngurie atiriri ungienda kwira andu aria mena andu ao njera-ini atia kana andu aria me njera ungienda andu mamenye akenya mamenye atia gukorwo kuri andu aria mohetwo ni ingienda kuga andu aria me njera angikorwo he mundu waku wi njera thiaga kumurora na angikorwo ithuĩ tugaga raia aria megukunja uria wi njera agwitaga aria megukunja raia ithuĩ twi raia rekei tunyitanagire andu aria me njera tondu kuri mathiaga kuria njera magatiganirwo ni andu ao kuri mundu wohithirie mundu na ni mahenia igirire mundu ucio tamwaririe ingienda kumwira atiriri kuringana na muturire uri ukoragwo njera ri mundu ucio ni athi a withdraw that case tondu kuri ngai matuini na rira watwara mundu kuria innocent ni kuri mundu koragwo na ruo muno na ni kuri mundu ucenjagia na ni kuri mundu umaga kuria ekete atia mundu tondu koragwo na bitterness ngoro yake ati ndoka guku ni undu wa maheni no most of jani cia cenjiri andu ingi ni mumaga kuria mahonokete na magacenjia koguo ni tuhanagire na ciro ungituka ni ugucubikira Thĩinĩ wa itura ri reke ucobokirie itura haya tugacokia ngatho ni undu wa airitu ni turikara nawe ha nigetha tuterete na nigetha uhe andu mwihoko nawe macengai wa muoyo kurathime akuongerere matuku maingi no thie na mbere na guteithia mugunda ucio uretha ri ni egukuhe tondu dhahabu na fedha ni ciake na no tuike maundu ma mothe kuringana nake utuhete hinya thank you na ingiaga kugeithia ni thomaga ndirathoma kuri NPC Nairobi Pentecostal Bible College njikaga counseling and psychology kirathi kiru tuthomaa nao ya 2020 na arimu aitu ni ndamugeithia haya reke tukorwo tugikira ndurumo hau thank you for coming thank you for a surprise thank you na ngai wa muoyo kurathime mwirori wa Kameme TV menyaga ati ukorirwo ugiukirio ni ngai na ndarikanitie nawe ndagira andu aria angi wega tigaga rumena angikorwo ni wina